Watu wakatikati simsonge basi. Makiaria mucemani-inĩ wa atongoria a kĩama matũra-inĩ na arĩa mabangĩte kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kũhũranĩra itĩ ngũrani cia ũtongoria matũra-inĩ, Jimmy Kibaki nĩeyumĩrĩtie ũteti-inĩ arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩa TND nĩkĩo The New Democrats. And let me state here, politics, I have been involved in 4 presidential campaigns, so I know what I am talking about. Politics is not romance. It is not romance. When we are electing somebody to be the president of the Republic of Kenya, we want to elect the person we feel is the most capable person of leading this country in those areas that we talked about: peace, democracy, prosperity. Jimmy arauga arikĩte ũteti-inĩ akĩenda kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ nĩguo manyite mbaru mũtongoria ũrĩa ũgakorwo na kĩoneki gĩa kwarahũra wonjoria na ũtonga wa bũrũri ũrĩa warĩ kĩoneki kĩa ithe Mwai Kibaki rĩrĩa atongoririe bũrũri itĩna-inĩ rĩa mĩaka 10. Kenya is run by big boys. One day we will be playing in the big field. Lakini for now we are not yet in the Premier League, but tutafika huko. But we have to start at home. We have to start talking with the other Mount Kenya parties from all over the country, and see how we can come together so that we can go as a group and talk with the players who actually play in the Premier League. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Ndagĩtarĩ Thuo Mathenge akiuga kĩama gĩkĩ nĩkĩharĩirie kũrũgamia ahũranĩri a itĩ ngũrani matũra-inĩ na kĩama gĩkĩ oho gĩkũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo na kĩoneki ta kĩao, na makĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũheana mwerekera ihinda rĩtanathiĩ makĩria nĩguo ũteti wa bũrũri warĩrwo gwĩtene. Mtu atakuwa president wa Republic of Kenya ataingilia kwa main gate au kwa mlango ya State House, na sisi wote katika TND tutaingilia kwa dirisha. We must form the government together with the person who form the government. We are not asking the president to come out and campaign for any individual. I don't think I don't know whether he would want to do that, but he can tell us as a community, and then obviously therefore as a country, what he envisions for the future. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.